O rĩrĩ bũrũri werekeire kũrika mambũra-inĩ ma ithurano, gĩcunjĩ kĩnene kĩrĩa gĩkoraga gĩkĩhũthĩrwo nĩ ateti kwĩmathĩra ngumo yao kĩũmbe nĩ atwarithia a nduthi na arĩa kaingĩ kwĩrĩkanĩte maumaga na irio cia nda tu. Tũkĩrana no nginya tũikare twĩbangĩte nĩ ũndũ ũrĩa tũhũthagĩrwo nĩ ateti, tondũ wĩra wao nĩ twarĩkia gwĩka siasa o nĩ gũtũtiga matũtigaga magathiĩ, no ithuĩ nĩ ithuĩ mahũthagĩra mũno na matikoragwo na bata na ithuĩ. Na gũkĩrĩ ũguo atwarithia nduthi kuma mwena wa Gatanga kauntĩ-inĩ ya Murang'a nĩmehĩtĩte na kuga matigwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti kwĩmathĩra ngumo yao kĩũmbe, kũharagania mĩcemanio ona kana kũruta ngũĩ mĩcemanio-inĩ yene. Tũkũririkana wega mũno rĩrĩa DP yokaga, kwĩna ateti arĩa mokĩte makĩrĩha andũ a nduthi na makĩrĩha amwe ao mathũkie mũcemanio. Ũrĩa tũngĩenda kũ address arĩa othe me itĩ-inĩ, ona ũhoro ũyũ wa BBI, mambe matũrehere BBI twambe tũmĩthome, tondũ nĩ ngũririkana wega mũthenya ũcio matũreheire mabana ma BBI na andũ a nduthi nĩ tũikarĩte thĩ nao na tũgacira, gũtirĩ mũteti ona ũmwe ũkauma na njĩra oke atũgayũkanie twĩ ta atwarithia a nduthi a Kariara. Tũtikũhũthĩrwo rĩngĩ na nĩ tũrenda gũkorwo tũkĩ maintain thayũ. Tũtige gũkoragwo atĩ nĩ ithuĩ tũrĩhũthagĩrwo kũruta bunjo, kũrũaga mbara hĩndĩ ya siasa, atĩ nĩ ithuĩ tũrĩthũkagia mĩcemanio yene. Nĩ tũreganĩte na ũndũ ũcio. Atwarithia aya maugĩte mekũnyita mbaru atongoria arĩa marĩ na muoroto wa kũmahũra njeki biacara-inĩ ciao amu kũrĩ na ikundi meyũmbĩte na iria makoretwo makĩonjorithia na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ. Nake MP agĩũka kũrũgama gũkũ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩa MP nĩguo tũmũhe kura, agatwĩraga we arenda gũtwĩkĩra atĩ twĩ ta andũ a boda boda, kana wĩra witũ no gũtwĩkithia mĩnyonyo arĩkia ũguo agathiĩ. No nginya ona ndereba cia thenge ikoragwo thĩinĩ wa kabineti ĩyo yake ya CDF nĩguo nao malalamishi mao makaiguĩkaga nĩguo tũtige gũtuĩka wĩra witũ no kũhũthagĩrwo nĩ ateti, ũguo nĩ tũregete. Mwena-inĩ wake, wakiri Edward Mũrĩu na ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhe ikundi cia nduthi igĩna cia gwĩkũria na kũrĩa aheanĩte kĩmanjĩka kĩa makĩria ya mirioni ithatũ mwena wa Gatanga, nĩorĩtie atwarithia aya gũcokanĩrĩra na gũthondeka gĩkundi kuona gwĩka ũũ nĩ gũkũmahotithia gũteithĩka na igĩna cia gwĩkũria kuma kũrĩ mabengi. Kwĩ ciama nyingĩ mũno ciĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo World Bank na AFC na arĩa angĩ na kĩndũ gĩtagwo European Union mangĩenda kũnyitĩrĩra ciama no ciama ici gũtigĩte atĩa gũtirĩ. Koguo ndĩramũhoya mũno korwo no mũhote inyuĩ enyewe tondũ nĩtũgũthiĩ no nyende tũikarange tondũ andũ mekũgĩa ndũgũ rĩ nĩ mendaga mageka atĩa makarangagia no nyende mũici ũhoro wa ciama strong na ti kĩama kĩa andũ kĩa andũ erĩ kana kĩa andũ atatũ nĩ ongo thoko ya kĩrwara andũ 400 magakomena kĩama gĩkĩ rĩu nĩ mũgũthiĩ mũreherwo mũkareherwo mirioni mũkareherwo ĩngĩ mũkongerera maũndũ ma boda nĩgetha rĩrĩ mũndũ akagũra gacaũ nĩ tiguo mũndũ akagũra gakũrwe nĩ tiguo mũndũ aumagara rĩ agatiga tũgũkũ tũgĩka atĩa tũgĩka matumbĩ nĩ tiguo nwanyita nũguo nĩguo andũ mekaga atĩa mokagĩra. Atwarithia aya maugĩte mangĩhũrwo njeki ona rĩtwa rĩao rĩrĩa rĩkoretwo rĩhakĩtwo ndoro no rĩagĩre. Ngĩribotera Njata TV kuma Gatanga, kauntĩ-inĩ ya Murang'a niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.